Maria mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio guo nĩ thaa magatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 26 mweri-inĩ wa kanana ngĩmũrĩkana ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti-inĩ ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 Murder in Family na ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria ũhoro wa family ya Professor David Ndetei. Ũyũ nĩ mũtaaramu ũĩkaine mũno maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa kĩmeciria kana tuge atĩa wagĩrĩru wa kĩmeciria no rĩu family yake nĩ thingithĩtio nĩ ũndũ wa ikuũ iria cionekanĩte. Aya nĩ andũ nginya amwe me magoti-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma njũragano. Nĩ gũtarĩria ũhoro wa rũgano rũrũ no nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũhoro wa Dr. Victoria Mutiso ũrarathirwo kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩrarĩ ho. Maũndũ maya mothe magatuĩka maracoka thutha handũ hakoretwo hena ngucanĩrio ya indo tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩkĩo kĩohithanĩtio. Nĩ gũtarĩria ndeto ĩyo tũrĩ ratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation Sifuna's Choices ngathĩti nĩ ratarĩria Sifuna nĩ arore nakũ tondũ nĩ gũkoretwo na andũ angĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ rĩtwa rĩa Linda Mwananchi kana tuge na rĩtwa rĩa Linda nĩ rĩao no rĩu nĩ mathiĩte magoti-inĩ magathiĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo tribunal ya gũtuithania ngucanio cia gĩũteti makamba kũheo oda ya kuga atĩ gũtirĩ kĩama kĩngĩ kĩerũ kĩngĩamba kwandĩkithio na rĩtwa rĩrĩ rĩa Linda no nĩ maramenya maũndũ mahota gũkorwo makĩmaritũhĩra mũno koguo no marathiĩ na mbere na kwĩbanga. Ngathĩti nĩ ĩrageria gũtarĩria na nĩkĩo rĩga Sifuna's Choices angĩkorwo rĩtwa rĩrĩ rĩa Linda Mwananchi nĩ rĩoetwo na nĩ rĩthiĩte rĩ mekũrora nakũ. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rĩga The Hidden Debts Ruto doesn't want you to know about. Atĩ kwĩna mathirĩ mahithanie marĩa President William Ruto atarenda mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũkorwo wĩna ũtaũku. Ndarenda mathirĩ maya andũ a Kenya makorwo makĩmenya mathirĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ nĩ ma ciringi tiririoni 13 no mathirĩ ũrĩa nĩ makĩrĩte ciringi tiririoni 13 turera gwati mathirĩ ma kĩbũrũri ĩyo nĩ kĩndũ ciringi tiririoni 13.1 no ngathĩti-inĩ roiga aca macio nĩ maheni. Thirĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu nĩ makĩria ma ciringi kĩndũ tiririoni 14 na igatambĩrĩra nĩkĩ tondũ he mathirĩ makoretwo makĩhithanio gaũndũ gaka nĩ kagwĩtĩtwo nginya nĩ IMF. Mathirĩ nĩ manene no mathirĩ mamwe makoretwo makĩhumbĩrwo makoretwo makĩhithanio tayari gwĩkĩra gĩtagwo securitization. Magoti mamwe nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo kuoywo ngombo na mũno. Thirikari ya bũrũri wa Kenya thirikari ya President William Ruto ĩtuaga atĩ mathirĩ marĩa moetwo na mũtaratara ũyũ wa kũheana magoti erĩta security nĩ eretwo securitization magatuaga atĩ maya ti mathirĩ koguo matiendaga gũtaranĩria mathirĩ maya hĩndĩ ĩrĩa maratara thirĩ wa kĩbũrũri. Tayari kwĩna mũbango na mũtaratara wa kuoya igoti rĩrĩ rĩa nyũmba rĩrĩ rĩtagwo rĩa housing rĩkorwo rĩkĩrwo mũtaratara ũyũ wa securitization. Nĩ kuga igoti rĩu rĩtikeherio ona andũ mangĩgacoka kuoya thirikari. Igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa RML igoti rĩa road maintenance na magoti mangĩ tayari nĩ macokete makarorio mũtaratara-inĩ ũyũ wa kuoywo ngombo namo. Koguo maya no mathirĩ ma kĩbũrũri no thirikari hĩndĩ ĩratara mathirĩ ndĩendaga gũtwĩra atĩ maya nĩ mathirĩ. Koguo thirĩ nĩ makĩria kũraya maithe tũkoretwo tũkĩrwo ciringi tiririoni 13. Thirĩ nĩ mũnene twĩrĩma-inĩ irĩkũ mũno rĩa mathirĩ macio. Nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke njoke nĩgetha ndikĩrie ndeto ta ũrĩa nyambĩtie na ngathĩti ya The Standard. Mũtwambe tũingĩre ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Professor David Ndetei ũyũ nĩ ndagĩtarĩ mũtĩĩku na nĩ gũkoretwo ndagweta nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmeciria no rĩu famĩlĩ yake nĩ kũgĩte na gĩthingithia kĩnene gĩkĩ nĩ gĩthingithia kĩa njũragano iria icũngĩrĩirio nĩ ngucanĩrio ya indo na ĩno ti njũragano ĩmwe. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria marĩa mathingithĩtie famĩlĩ ĩno nĩ maũndũ ma njũragano igĩrĩ. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio nĩkĩo kĩũraganĩirwo na nokĩo kĩũraganĩirwo nĩ mũgũnda wa ciringi bilioni 1.5. Maũndũ maya mothe rĩu nĩ moimbũranĩtio nĩ ũndũ wa kũragwo kwa Dr. Victoria Mutiso na thuthuria rĩu makambĩrĩria gũkuhania kũragwo gwake na kũragwo gwa kabere kwa wakiri wetagwo Charo Bobu. Tareke ngũhe ndeto ĩno wega tũrĩa ratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ĩno nĩ famĩlĩ ĩkorete thĩinĩ wa thigithigi na ngucanĩrio cia ũtonga na mũthia gũkũ nĩ kũndũ kũgĩte na ithingithia cia maũndũ ma njũragano. He marũa mandĩkĩtwo na marũa maya mandĩkĩtwo me ma mang'ũrĩ na mandĩkĩtwo oro tene no marũa maya nĩ kũroneka nĩmo marĩ kĩhumo kĩa njũragano iria icokete gwĩkĩka thutha-inĩ. Marũa mandĩkĩtwo tene no gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ marĩa macokete gwĩkĩka ma njũragano mĩaka mĩingĩ baadaye gũgũcokia thutha nginyagia February 24 mwaka wa 2003. Hĩndĩ ĩyo mũtumia wĩtagwo Rose Mbithe Ndetei no rĩu wĩtagwo rĩtwa rĩngĩ aretwo Rose Mbithe Murwa nĩ andĩkĩte marũa na andĩkĩte marũa ma mateta kũrĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa LSK. Marũa macio kũratuĩka
Riu nimo mahotete kugucia Mbithe na mwari na murio wake maundu-ini ma uthuthuria na magacoka kwirwo ni ekwirwo anjuragano. No muthenya wa ira Mbithe igoti-ini nirageragia kuga ati ni kigenyo araigirirwo we na ciana ciake ati nigetha maigwo nja wa indo iria ikoretwo ikigucanirwo ni ndoiga kiria kiragucanirwo ni mugunda wa muigana wa ciringi birioni 1.5. Marũa-ini macio maria ndoiga mandikitwo mwaka wa 2003. Mbithe ni ari na mateta na maya mari mateta maruru noigaga ati wakiri witagwo Matthew Bobu nowe ngugite etagwo Chano ati uyu ari wakiri wa Professor Musimi Detei uria wakiri munume wake ati wakiri uyu ni ekagamanaga nigetha cira uyu makoragwo naguo wa maundu maya megie mugunda cira uyu ukorwo ni uguthie wigucitie kana cira wikane magoti-ini na nigetha cira uyu kinye handu ha kwaga kiene no tambonyite haha wega. Mbithe na Professor Detei aya ni andu mahikanitie na makahikania miaka makiria ma 20 no ni macokete magatigana no riu thutha wa gutigana kiria magucanagiria ni mugunda na nikio mari igoti-ini magithie na mbere na ngucanĩrio no ya mugunda nikio uyu mutumia andikite marũa ma kuga ati wakiri uyu wa uyu wari muthuri wake ati ni arekamanaga nigetha cira uyu ndugacoke gutuika ni ukuthie magoti-ini na ihenya kana cira uyu nigetha ukorwo ni kwigucia. Tugicoke marũa-ini macio ma mateta Mbithe andikite ni andikire na agicoka kumakoberia Chief Justice no acokire gukoberia Minister wa ihoto bũrũri-inĩ wa Kenya agikoberia kiama kia wakiri atumia na ningi marũa maya no macokire nginya gukoberio kamiti-ini ya ihoto cia o mundu. Ni ndoiga marũa maya andikite mema mateta kuga wakiri wa uria wakiri murume wake ati ni arekamanaga nigetha macira maya makorwo makigucia muno na nigetha macira maya macoke gutuika ati ni magakiene no kiundu-ini kia mwanya. Wakiri wa mutumia uyu Mbithe ni acokire kwandika marũa oro mangi na andikire wakiri uyu witagwo Bobu andikite marũa ma kuhoya muhera na wakiri uyu wa Mbithe akira Bobu we ndari ho marũa macio makiandikwo na akiuga ni acunga muhera na akiuga ati onake ni kumaka amakite ati marũa macio ni mandikwo. LSK nayo yanyita marũa macio ni acokire kumateaniria kuri mweri wa kana mwaka wa 2003 na LSK ni acokire kuhe mutumia uyu mataro uyu witagwo Mbithe makimwe mataro makimwira reke magoti marute wira wa motondu cira uyu wi igoti-ini reke igoti na uge wario rikorwo igitwarithia cira uyu na mbere. Mbithe ni undu wa marakara na mang'uri maria matumite andike marũa maya marakara make ni kuongerereka mongererekeire na ndabu na kuri Januari 15 mwaka wa 2004 ni acokire gukora wakiri uyu witagwo Bobu na amwetereire nja na kiria gitagwo njohio nja wa igoti agicoka akimugoromokera muno na kianiriro akimwetaga mundu muwe akiuga ni muhenania akiuga ni mundu corrupt na akiuga ni mundu muici. Giki ni kiundu giekikaga kiri gicanja nja wa igoti inegene kuratuika ati riari inene muno nja wa igoti undu watumire nginya jaji witagwo Kamau tondu niwe wathikiriirie cira uyu mbere ati ni aiguire kinegene giki na agicoka gwita Mbithe na akimwe mukana no wakiri Bobu nake ni undu wa gwikwo giconoko ta giki mbere ya muingi na gwitwo ciugo ici ciothe etitwo mbere ya muingi ni acokire igoti-ini o riri ringi ni athie guthitanga Mbithe na athiete kumuthitanga ni undu wa kumuthukiria ritwa na kumwita maritwa maya mothe amwitite mbere ya muingi kuri Novemba 11 mwaka wa 2005. Igoti riathikiriria cira ni riocokire kuona ni Mbithe ni ari na mahitia ma guthukiria wakiri uyu witagwo Bobu ritwa na igoti rikiuga Mbithe amurihe hathara ya ciringi mirioni 1.5 na acoke arihe ngarama ino ya cira. Mbithe ndacokirie cira ucio appeal ndacokirie cira riko iguru ria ciringi ici ndagweta mirioni 1.5 ici ndagweta cia hathara kuri wakiri uyu witagwo Bobu ni undu wa guthukirio ritwa. Ngarama ya cira yatarwo ni gwokire ciringi makiria ma 208. Mbithe akiaga kuriha wakiri Bobu mbeca icio eritwa amurihe ni undu wa kumuthukiria ritwa. Wakiri no acokire igoti-ini oro ringi na acoka igoti-ini ringi akiheo rutha rwa gutaha Mbithe nigetha akirihe hathara ino yake ya guthukirio ritwa. Kuri Dithemba 18 mwaka wa 2006 indo ciake ni ciacokire gutuika ni igutahwo no Mbithe hindi ino niguo acokire guteng'era igoti-ini kuhingithia maundu ma utahi wa indo ciake. Igoti rikiuga indo ciake itikamba kwendio igoti rigire indo ciake itikambe gutahio no nake akirwo nigetha ndagagikinya handu ha gutahwo ambe aneane ciringi 500 igoti-ini na igoti rigite aneane kimanjika giki gia ciringi 500 gugikinya Januari 3 mwaka wa 2007 ndacokire kuneana ciringi icio 500 toria eritwo ni igoti ritiakire no ndungi no kuheana riaheanire rutha Mbithe agicoka gutuika ni egutahwo na atahirwo nyumba yake. Riu nyumba ino atahwo ni nyumba iria atigiirwo ni Professor Detei hindi iria mari na cira uyu wa ndigano uguo nyumba iria ahetwo ni igoti magitigana na muthuri wake witagwo Professor Detei niyo nyumba iria yacoka gutuika ni atahwo. Nyumba ino yari mugunda-ini wa eka 20 ni mugunda wi kure mwena wa Mlolongo. Miaka yathiaga mugunda uyu ndwakire na value nene hindi iyo no mugunda uyu ni ucokete ukongerereka value bei ikongerereka tondu Mlolongo ni handu hakuhi na Nairobi na ni handu hena maundu mothe riu mega marigiceirie koguo muthenya wa mothe mugunda uyu ni wa muigana wa ciringi birioni 1.5. Tucoke he nyumba ino ndagweta
nyumba ĩno wakiri Bob rĩu nĩ amũtaha tondũ nĩ erwo atĩ ndanakĩmũrĩha nĩ ataha nyũmba na nĩ aheo rũtha nĩ igoti nĩgetha erĩhe hathara yake. Nake wakiri akiuga nyũmba ĩyo tondũ nĩ arĩkia kũmĩtaha nĩ kwendia o ekũmĩendia. Professor Ndetei nake nĩ aiguire nyũmba ĩrĩa yarĩ yao rĩu nĩ ĩtahĩtwo na nĩ ĩrenda kwendio, agĩcoka rĩu akĩmĩgũra na akĩmĩgũrĩte kũrĩ wakiri ũyũ wĩtagwo Bob. No hĩndĩ ĩno Professor Ndetei nĩ arĩkĩtie kũhikania, nĩ matiganĩte na ũyũ Mbithe, koguo nĩ ahikanĩtie na akahikia mũtumia ũngĩ rĩu ũyũ mũtumia wĩtagwo Dr. Victoria Mutiso. Agĩkĩgũra nyũmba ĩno na taitũ ĩgĩcoka kwandĩkwo marĩtwa mao merĩ, makĩrwo atĩ nyũmba nĩ yao kana mũgũnda nginya ũyũ no wao ũyũ professor na mũtumia wake wĩtagwo Dr. Mutiso. Mũtumia ũyũ wake wa mbere Mbithe nĩ agĩtigirwo na marũrũ mahana ta ma biribiri kanua-inĩ. Rĩu tume hau tũrũge nginyagia mwaka wa 2007 tume kuma hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2007 tũrũge nginyagia September 9 mwaka wa 2025. ĩyo nĩ mĩaka 18 twarũga. Mũthenya ũyũ wakiri Matthew Bob ũyũ wagĩtahĩte nyũmba na agacoka akamĩendia. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ kũinũka ainũkaga nĩ kuma oimaga wabici, oimĩte wabici kĩndũ thaa 11 na ndagĩka 9 arorete gwake kũrĩa Bongani mwena wa Karen. Akinya harĩa Magadi Road nĩ akorire kajamu ga kawaida arĩa andũ makoragwo mahihinyanĩte ngari ikĩinũka, ũguo akĩamba gũtithia nĩgetha ngari yake ĩgĩthiĩ kahora ĩrũmĩrĩire ngari iria ingĩ. Oro hĩndĩ ĩyo nĩguo nduthi yokire na yarĩ na andũ erĩ. Mũndũ ũyũ wa gũkuo nĩ nduthi nĩ acokire akiuma, agĩcoka thutha hanini ngari-inĩ ya wakiri Bob na agĩcoka akĩhũra wakiri rithathi gũtarĩ kĩndũ onakĩ ekuoya, na wakiri ahũrĩtwo rithathi 8 na oragani mamũhũra rithathi icio 8 nĩ macokire kuoya nduthi na magĩthara. Wakiri ũyũ Bob nĩ wakiri warĩ gatũ. Andũ arĩa mamwe nĩ maroiga nĩ wakiri warĩ mũtĩĩku, he hĩndĩ arĩ chairman wa igoti rĩa gũtuithania ngucanio cia maũndũ megiĩ ciama cia gĩũteti, na no akoretwo arĩ lecturer wa maũndũ megiĩ watho kũrĩa University of Nairobi. Andũ arĩa mamwe wega nĩ moigaga atĩ arĩ mũthuri mũhoreri na mũndũ mũũgĩ mũno ũtaragia mĩario mĩingĩ, arĩ o mũndũ waroraga maũndũ atekwaria mĩario mĩingĩ, no nĩ mũndũ warĩ na smile mũno, nĩ athekaga mũno, ũguo nĩ mũndũ warĩ mũkeni, no nĩ kũratuĩka nĩ mũndũ wathikagĩrĩria mũno na akona maũndũ na njĩra ya ũrikĩru. Nĩ akĩrathwo na nĩ oragwo. Arathwo mũthenya ũyũ ũngĩ Mbithe acokire kũhanyũka igoti-inĩ, ahanyũkire igoti-inĩ kũrĩ September 10 mwaka ũcio ndagweta wa 2025. Koguo wakiri ũyũ arathwo mũthenya ũyũ ũngĩ Mbithe agĩcoka igoti-inĩ, athiĩte igoti-inĩ gwĩtia oda ya kuga nĩ arenda kũheo rũtha nĩgetha ingatithie mathikuota megwatĩire ũikaro nyũmba-inĩ yake. Ĩno nĩ nyũmba ĩno ndagweta ĩkũrĩa mwena wa Mũrorongo. Rĩu waya areta mathikuota nĩ ũkĩũĩ nĩ Professor Ndetei, na rĩu ũyũ Ndetei arĩ mũrũme wake na mũtumia wake rĩu ũrĩa maikaraga nake Dr. Victoria Mutiso. Mbithe nĩ acokire kũheo oda ĩyo nĩ igoti. Rĩu wakiri Bob ũrĩa wakĩrĩtie nyũmba ndarĩ ho, nĩ arĩkia kũragwo. Mbithe nĩ aheirwo oda ya gũkĩngatithia ayetaga mathikuota kuma nyũmba ĩrĩa oigaga nĩ yake. No rĩu ningĩ ũhoro wathirĩte nĩ wacoka magoti-inĩ, no ningĩ kĩũndũ-inĩ o kĩrĩa gĩa kũragwo kwa wakiri Bob nĩ gĩacokire gwĩcokera o rĩngĩ kũrĩ Julai 29 mwaka ũyũ, nĩ kuga ona mwaka ũtathirĩte kuma Bob oragwo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩacoka gwĩcokera rĩngĩ. No rita rĩrĩ ũrĩa woragwo nĩ Dr. Victoria Mutiso, mũtumia ũyũ wa Professor Ndetei. Dr. Mutiso nake ararĩ o mũtaaramu wa ciongo na maũndũ maya megiĩ meciria. Rũcinĩ rũrũ onake nĩ gũthiathiaga wĩra kĩndũ ta thaa 3 na ndagĩka 23 arutaga wĩra kũrĩa gwĩtagwo kwa Africa Institute for Mental and Brain Health. Ĩno nĩ kambuni yao na mũthuri wake, na wabici cia kambuni ĩno ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Upper Hill. O haha Upper Hill nĩ hokire ngari njirũ mũthemba wa Toyota Land Cruiser Prado, we Dr. Mutiso arĩ taxi-inĩ. Marĩ barabara-inĩ ĩtagwo Mawenzi Road na Prado yokire ĩkĩhingĩrĩria ngari ĩno ya taxi. Prado yahingĩrĩria ngari yake nĩ hacokire gũka nduthi. Ĩno nĩ nduthi yarĩ na andũ erĩ, o ta ũrĩa gwĩkĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa wakiri Bob oragagwo. Nduthi yokire ĩkĩrũgama, mũndũ ũmwe akiuma agĩthiĩ thĩinĩ wa taxi kana agĩthiĩ nja wa taxi akĩratha Dr. Mutiso rithathi igĩrĩ mũtwe, agĩcoka akĩmũhũra rithathi ĩngĩ ya gĩthũri, na ndereba wa taxi nake onemo maku hĩndĩ ĩrĩa arathani macokire kũra nĩ acokire kuoya ngari mburuguto agĩtwara Dr. Mutiso nginya kũrĩa Kenyatta National Hospital ihenya, no magĩgĩkinya Dr. Mutiso ndarĩ ho, nĩ arĩkĩtie gũkua. Nĩguo gwacokire kumbũka atĩ Dr. Mutiso ona mbere ya kũrathwo nĩ ahũrĩte riboti ya kuga nĩ araheo mĩkana kana hihi hena ngero arenda aramemio nayo. Kũrĩ Julai 7 Dr. Mutiso barabara-inĩ ya Ngong Road harĩ hakuhĩ na Junction Mall, nĩ kũratuĩka atĩ nĩ akoretwo nĩ andũ arĩ me nduthi-inĩ na akĩarĩ ngari-inĩ yake. Koguo ya nĩ andũ matengeretie ngari yake makarũgama hakuhĩ na ngari yake me nduthi-inĩ, na andũ acio atĩ nĩ marutĩte mũcinga makamuonia. Nĩ acokire akĩũra na agĩthiĩ akĩhũra riboti ĩno borithi-inĩ ya Kilimani akiuga kũrĩ andũ maramũticĩra na maũndũ ma ngero. Thikũ 22 igĩthira nĩguo agĩcokire kũrathwo na akĩũragwo. Ũthuthuria haha nĩ wacokire kwambĩkwo nĩ rĩo Mbithe na mũriũ wake wĩtagwo Chris Murwa manyitirwo. Mũriũ ũyũ wake onake nĩ wakiri, no rĩu ũthuthuria ũgacoka ũkahithũrania wega atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene, ona nĩ kĩũndũ kĩrikĩru gũkĩra ũrĩa gũkoretwo gũgĩcirĩrĩrio. Kũrĩ August 7
munene wa ruhonge rwa DCI witagwo Mohamed Amin niaroigite giki ni kiundu giabangitwo nginya maundu maya magacoka gukuruhania afitha a borithi. DCI ni agwetire ekwirwo angianjuragano eno ta mundu uretwo Daniel Mwangi Njoroge. Uyu ni kuratuika ati niwe wari coordinator maundu maya ma njuragano eno yothe, ati niwe wari na ngari ino ngogwetete muthemba wa Land Cruiser Prado iria yahingiririe taxi nigetha Dr. Mutiso oke arathwo. Hena mundu uretwo Kevin Ngugi Kinuthia, uyu nake niwe watwarithagia nduthi iria yakuite muragani, na hena riu uyu nake muragani uria kuratuika warathukitie mucinga wakuitwo ni nduthi, na keretwo ria keretwo Nelson Masiga Mukanaru, na uyu Makararu manyitirwo amwe na mwale wa Mbithe nake uretwo Angela Murwa onake ni wakiri. Borithi riu na waria makuruhanitio na maundu ma njoragano eno hena Constable Elijah Kiberion Kimoi wa kuria Karide Police Post. Uyu kuratuika ni anyitirwo thutha wa uthuthuria kuonania ati mucinga wake wa borithi muthemba wa Jericho niguo wahuthikite kuraga Dr. Mutiso. Maundu maria macokete kuonekana ni ati ona mucinga ucio ni unyititwo na gwacoka ukamenyeka mucinga wa borithi uyu nima niguo wahuthikite. Ungi nake unyititwo ni inspector retwo Kenneth Kipkemboi kana ugi urethwo ni inspector retwo Kenneth Kipkemboi Sang, niwe afitha urugamirire Delhi Police Post kuria mwena wa Zambezi Kikuyu, niwe muborithi munene kuria Delhi Police Post North issue go kuratuika ndoekaine kuria ari. Uyu Sang ukoibuka ati niwe wari mubangi wa maundu maya mothe, niwe wari gatagati-ini cibima wa maundu maya mothe ma njuragano. Kuratuika niwe wabangaga uria aria merenda kuragana mekuruta mbeca na mbeca ici cia njuragano cianeanwo. Mwena uyu ungi niwe wabangagira oragani na gucoka kumatwarira mbeca. Ona mucinga wa kuruta maundu maya mothe, mucinga wa kuragana, uyu Sang niwe wawethete. Ni ndoiga ndari aranyitwo ni acokete gwithara no muno. Borithi no marathie na mbere na makoiga ati aya no macokete kuraga wakiri uyu woragitwo kabere uyu witagwo Bobu. Mbithe uyu acenjia ritwa riake ni aheririe ritwa ria Ndetei hindi ria matiganire, koguo matigana na professor ni acenjetie ritwa. Muthenya wa mothe aretwo Rose Mbithe Murwa, ni mundu uikaine. Mwaka wa 2022 Mbithe uyu ni arugamite kuranira gite kia ugavana kuri mwena wa Machakos, no ni acokire gutungumana na mwaka ukite ni aroigaga arenda gukorwo akirugama kuhuranira gite kia president na kiama kiretwo Empowerment and Liberation Party. Kiundu-ini kia mwanya ajenda yake akihuranira gite kia president iretwo Agenda Kenya 47 yanyihio roka AK47. AK47 ni mucinga ukoragwo wina ngumo. No akoiga ati ino yake AK47 ti ya mucinga yake nino ndoiga iretwo Agenda Kenya thiini wa county 47. No riu uyu mwene agenda iro iretwo AK47 ni arero niwe mwikwiro munene maundu ma kurathithia na kuraga andu aya eri ndagweta. Mbithe uyu ti mundu munyinyi, ena miaka 75. Mahikanitie na Professor Ndetei miaka 25 magicoka gutigara mwaka wa 1996, no ni arageragia gwitariria muthenya wa ira. Akoiga ati macemanite na Professor Ndetei o kabere mwaka wa 1971 ati magacemania ari mwaka wa keri thiini wa university ona akiathomagira maundu megie urigitani. Akoiga uria anyitirire Ndetei hindi ria athomaga na Ndetei ati ni amunyitirire nginya agithie mathomo make kuria Ngeretha. No aroiga ati Dr. Victoria uyu warathirwo ari mutumia wa Ndetei ati ni mundu oi. Aroiga Dr. Victoria Mutiso athambagia wabici yao, koguo nio mamwandikite wira, na ati ni acokire kuigwa ni moyanite na Professor Ndetei hindi ria marikirie gutigana. Riu agacoka akaigwike na maruru akiuga ati ona niwe warutite mbeca ciake guthomithia Dr. Mutiso, ati matigana na Ndetei no gwacokire kumenya ati ni moyana na Dr. Mutiso, na akaigua kana ni aiguite ati ni marabanga maundu ma kihiko, na ningi ati no acokete kumenya nio makoretwo maikarite nyumba yake kana nio maikaraga nyumba iria aroigaga ni yake. No agacoka agatariria akoiga maundu maya mothe ma ngero ya njuragano tiwe wa moragire, ati ni kuigirirwo raigirirwo maundu maya mothe maundu ma njuragano thiini wa family ino magataririo ni ngatheti ino, na no gucoka nigetha tuthie na mbere na kurora mangi maria me ngatheti-ini. Ni gicoka ngatheti-ini ino ya The Standard. University cia muingi riu ni igwikora na murigo murito muno wa gutitika. Uyu ni murigo wa arutwo 200 a mwaka wa mbere aria marambia gukorwo makiingira university kihinda-ini giki, no muno magukorwo makiingira kwambiriria mathomo ma mweri ukite. Giki ni kiundu gia githina kinene kiria gicungirio ni mubango muharaganu. Uyu ni mubango uria warehirwo ni President William Ruto, ni acokire agiuka agicenjia mutaratara wariho wa uheani wa uteithio wa githomo kia university. No mathina hau noho macokire kwambiriria kiundu giki gitikoretwo gikiruta wira na ciringi makoretwo magikaya. No riu kiundu giki nikironeka no giguthie na mbere na guthukana. No riu ningi kiundu-ini kia mwanya thirikari ni koretwo ikiuga no egucenjia mubango uyu, koguo megucenjia mubango uria macenjetie. No riu niki ni kiundu githiete na mbere na kuongerera ithagathago. No na ni kuratuika mubango uyu no gicenjagio. Uyu ni undu wi kuraya muno tondu na bunge ndiri raiyukia maundu maya meru marero ni kuga arutwo maraingira universities matoy ona ni nako, na ni kuga haha murigo ni uranengerwo ma university makorwo magititika. Na ningi giki no kiundu kironania
aciari no megwikorwo mena murigo muritaritu ciande-ini ciao githomo giki kia university gikiambiriria kuri arutwo aria maraingira me mwaka-ini wa mbere ihinda-ini riri. Giki nĩ kiumia kĩrĩa gĩtagwo kĩa back to school, no aciari aingĩ no gũkaya marakaya makiuga ũrĩa maũndũ maritũhĩte nĩ ũndũ wa goro, na aciari aingĩ nĩ marateta makoiga matirĩ na mbeca. Rita rĩrĩ nĩ kũratuĩka ona mĩhang'o ĩrĩa ĩkoragwo kuo mĩingĩ ya ũgũrania wa indo ndĩnonekana, aciari maroiga matirĩ na mbeca cia kũgũra indo. Hihi no tuge ĩno nĩ tamu ya gatatũ gũtikoragwo na ũgũrania mũingĩ wa indo, no na tũkiuga gũtikoragwo na ũgũrania wa indo, ciana no mũhaka gũkorwo hena ga shopping ka mũthemba gegwĩkwo magĩthiĩ kwambĩrĩria tamu njerũ, no maũndũ maya matironeka. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kwaria na aciari aingĩ no ũndũ ũmwe maroiga matirenda kũigua ũhoro wa ũgũrania wa indo, tondũ na mangĩenda matirĩ na mbeca cia gwĩka maũndũ maya mothe. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrutĩte mũkana na ĩkoiga nĩ gũgũkorwo na mĩtuthũko ya mĩrimũ hĩndĩ ĩno gũgũkorwo na mũthandano mũnene wa mbura ĩtanyĩtwo ya El Nino. Director wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ona kũrĩ ũguo nĩ aroiga atĩ kwĩna kamĩtĩ ĩthondeketwo, na ĩno nĩ kamĩtĩ na abithaa kuma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ministry ya maĩ, ministry ya marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũmwe na ministry ya interior. Nĩ aroiga ĩno nĩyo kamĩtĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩka maũndũ ma gũbanga na maũndũ ma wĩharĩrĩria nĩgetha mathĩna marĩa mangĩcũngĩrĩrio nĩ El Nino makorwo makĩharĩrĩrio oro kabere. No director wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ aroiga atĩ Kenya nĩ ĩrabatara ciringi birioni 3 cia kũbangĩra mũthandano ũyũ wa mbura ya El Nino. County onacio nĩ ciĩrĩtwo ciĩbange, gũkĩrwo atĩ mĩrimũ ya maĩ yahota gũkorwo ĩkĩonekana, yahota gũkorwo ĩkĩongerereka mũno. Ĩno nĩ mĩrimũ ta ĩrĩa ĩtagwo ya typhoid, mũrimũ wa cholera, ona mũrimũ wa malaria wahota gũkorwo ũkĩongerereka hĩndĩ ĩno gũgũkorwo na mbura nene. No kũrĩ na ũgwati wa mathĩna mangĩ marĩa mangĩũka ta thĩna wa mĩiyũro na thĩna wa matuĩka. County ta 180 nĩ irerwo ciahota gũkorwo na mathĩna ma mũiyũro na mathĩna ma mĩtuĩka. Imwe cia county iria cirorotwo na mathĩna mangĩũka ma matuĩka nĩ county ya Murang'a. Mbura ĩno nĩ kũratuĩka nĩ gũthandana na gĩkĩro gĩterĩga kuonekana, ona nĩ kũratuĩka yahota gũkorwo ĩrĩ mbura nene mũno gũkĩra iria twanakorwo nacio cia El Nino, na kũratuĩka ĩno nĩ mbura ĩngĩkorwo ĩ nene na ĩtambĩrĩre nginyagia mweri-inĩ wa Januari. Mbere kũreragwo mbura ĩno yahota gũkorwo ĩgĩkinyia mweri wa December, no rĩu ataaramu maroiga yahota gũkorwo ĩgĩkinyia nginyagia mweri wa Januari. Koguo haha no nginya twĩbange, no nginya twĩharĩrĩrie, tondũ ataaramu nĩ maratwĩra mbura nĩ gũkorwo ĩ nene na mũno ningĩ yahota gũkorwo ĩgĩcũngĩrĩria mathĩna maingĩ na mathĩna ma mwanangĩko. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu Linda Mwananchi nĩ hetwo oda nĩ igoti rĩa gũtuithania ngarari cia ciama cia gĩũteti ĩrĩa ĩtagwo tribunal. Ici nĩ oda cia kwamba kũrũgamia wandĩkithia wa kĩama o gĩothe kĩngĩkorwo gĩgĩtwo Linda Mwananchi, na maroiga gũtikagĩe gĩkundi kĩngĩ kĩngĩgĩkorwo gĩgĩtĩkĩrio kwandĩkithia kĩama kĩretwo ũguo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ ũrĩcoka gũtuĩka nĩ ũgũthikĩrĩrio. Linda Mwananchi ĩrahũrana bara maita merĩ kũringana na ngathĩti ĩno. Mbere nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũrana gũkũ magoti-inĩ nĩgetha makorwo makĩhũranĩra rĩtwa rĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra, marenda gũkorwo makĩhũranĩra rĩtwa rĩrĩ rĩao rĩa Linda. No rĩu tondũ ningĩ nĩ maramenya no makorwo magĩthiũrwo, Linda Mwananchi nĩ mambĩrĩirie gwetha rĩtwa rĩngĩ mangĩkorwo makĩhũthĩra. Koguo marathiĩ na mbere na bara ya magoti-inĩ, magĩthiĩ na mbere na gwĩbanga mwena ũyũ ũngĩ, tondũ nĩ mareciria maũndũ mahota gũkorwo makĩrunda kũrĩa magoti-inĩ mũthenya wa ira. Ĩno tribunal ya ciama cia gĩũteti nĩ ĩrereria registrar wa ciama cia gĩũteti atĩ ndakambe kwandĩkithia kĩama kĩngĩ gĩgwĩtwo rĩtwa rĩrĩ rĩa Linda Mwananchi. No Linda Mwananchi ĩgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya magoti-inĩ. Riboti nĩ ĩroiga atĩ nĩ maretha kĩama kĩngĩandĩkithio oro tene, kana kĩandĩkithĩtio oro tene. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩa mangĩcenjia rĩtwa nĩgetha makĩhũthĩre. Mareka ũguo tondũ deadline ya kamĩtĩ ya IEBC ya kũneana kwa marĩtwa na signatures cia members, ĩno nĩ deadline ĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria. Ngathĩti ĩno ĩroiga ĩno nĩ deadline ya October 15. Koguo marenda gwĩbanga mbere ya deadline ĩno ĩkinyĩte. Ndeto makĩria nĩ ĩroiga atĩ timu ĩno ya Linda Mwananchi nĩ ĩrebanga na ciama ta kĩama gĩtagwo kĩa UDP, no nĩ kũratuĩka mangĩoya kĩama gĩkĩ nĩ megũgĩcenjia rĩtwa gĩtige gwĩtwo UDP, magĩte Ukombozi People's Party. Na UDP ũririkana nĩ kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa Cyrus Jirongo ũrĩa wakuire, na kĩama gĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Koguo no kĩama gĩkĩ mekuoya magĩcenjia rĩtwa magĩte Ukombozi People's Party. Kĩama kĩngĩ kĩrecirĩrio nĩ kĩama kĩretwo United Patriotic Movement. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo gĩkuruhanio na Boni Halwale akoretwo mũndũ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩoneka nĩ maranyita Edwin Sifuna mbaru. Kwĩna kĩama kĩretwo People's Renaissance Movement. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩrakuruhanio kana kĩandĩkithĩtio nĩ Caleb Amisi. Ũyũ Caleb Amisi onake akoretwo akĩoneka mwahu-inĩ wa Linda Mwananchi. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ.